na ngerekia kumenya ati ni wega kuhoya na nihimizaga andu muno horo wa mahoya no ti maundu mothe matoragio ni ihoya itheri. Okay. Ni kuri maundu mangi mabataraga wiki undu o ukihoyaga na airetu ituri sisters yakwa ri matiahikaga. Okay. Ni mariega you know warora mundu ukarigwo niki ni makinyire miaka ya kuhika ni akorofio kungira kindu kia mbere ndarutire Saimori ndarutire tutangari twa nguo nguo cito ciiretu aigana atandatu ciohanĩtio rĩu na manyamu mangĩ nona rĩu ũhoro wogo na arogi ũrĩa mekaga nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ Saimo maiguagwo mahoya-inĩ na nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mabataraga tondũ nĩ igongona rĩarũgamirio na nĩ igongona rĩahandirwo rĩmomoro. Okay. Na hau niho no nginya rĩmomorwo na hau rĩu niho andũ aingĩ marona ta andũ a Ngai marahenio kigongona kiogori kigongona kĩa ũrogi na ũragũrire nyina wakĩo nĩ wũiru. Very true. Nĩ tondũ ũrĩa wekĩte ũguo tondũ nginya nĩ nderirwo nũrĩ na ndacokire ngĩkĩmuga thutha-inĩ nĩ nderire mai mamu nũrĩ nĩ wũiru tu nĩguo tondũ we ndarĩ na irĩtu. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ marakaraga Saimo rĩa tũrateithĩka muhona nĩ wateithĩka makamenya na nĩguo ndĩramũtuĩte ngombo nĩ kũrĩ andũ aingĩ makenaga hĩndĩ ĩrĩa tũrathĩnĩka nĩ kũrĩ andũ aingĩ makenaga hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ iraga kũhika. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa wĩ mwega niĩ ndĩ mwega mũno marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K. Karibu nĩndamũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ o harĩa mũndũ arĩ andũ arĩa mwĩ gũkũ Kenya diaspora nyinyi wote mko karibu na nĩndĩmwĩraga mũgagĩ subscribe nĩgetha mũhote gũsupport wĩra ũyũ ndutaga tondũ ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩ support nayo. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ itanathiĩ mũno ndĩna broti ndĩrenda gũkwenderia kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited na ngwĩraga kambuni ĩrĩa ĩhokekete mũno na ũheani wa title. Kambuni ĩkũrutĩire wĩra kwa makĩria ma mĩaka 4 na magakorwo makĩdeliver project ciothe iria ciothe manendia gũtirĩ project matarĩ maheana title na nĩngĩkoretwo ngĩruta wĩra nao na ngakena mũno mũno tondũ matirĩ manjonora na kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩna broti ndĩnacio broti ciĩna offer iria twĩnacio kũrĩa mwena wa Masinga na Masinga ngwĩraga no ndagĩka nini kuma Matu town, so it is in Machakos County. Broti cia handũ hega mũno broti cia 50 by 100 na nditigĩtie nyingĩ na ofa ĩno ndĩrathiĩ mũno na handũ haha nĩ handũ hega kũndũ gwakĩtwo kwĩna mĩciĩ kwĩna thitima kwĩna maũndũ mothe na Masinga nĩ taũni nene eroreri itũ. Masinga nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩgũra broti na ũthiĩ wake na wĩikarage kũndũ kũu. By the way neighbors me kũu wenda kũrĩma kila kitu environment ya kũrĩa na rĩera rĩa kũrĩa nĩ rĩega mũno makĩria na broti ici tondũ ti nyingĩ na bei ĩno ndĩrakũhe ya ciringi 199,000 Kenya shillings nĩ hamwe na title. Ndũgũcoka kuongerera mbeca ingĩ ndũkũruta mbeca ingĩ wenda gũthiĩ site wenda gũka ofici wenda kũgarũrĩrwo title ndũkerwo wongerere ona ciringi. By the way waruta 199 na oho nĩ ũraheo mweke wa kũrĩha na installment cigoka 250 wĩgĩre deposit ya 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ũngĩkenda gũka ofici cia haha Thika cia haha Ruiru town building ĩtagwo BD House 3rd floor ũkĩa kũ BD House nĩ gũkora ofici cia Golden Dreams kũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra namba ici ngũkũhe ndĩna 0726888882 0726888882 kana 0743422222 wakihura na beo kana na bero kuhura icio cierĩ kana na ni uhure na 0724333313 ni gutwarwo na makinya maria magirire wiro kiria kirabatarania okorwo wi diaspora ndukaigue wina thina wahura namba icio wahura thimu icio ugutwarwo oro wega ona wi diaspora ni ukuhota kugura broti na nginya ugatumirwo title yauma. Karibu sana muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi twi haha twina Reverend na nĩnjũĩ now she is not timugeni maitho-inĩ manyu ũguo nĩguo ngwendaga kuga na nĩnjũĩ andũ aingĩ mũno nĩ makoretwo makĩrathimwo nĩ kiugo kĩrĩa tũkoretwo tũkĩheo nĩ ndungata ĩno ya Ngai gũkũ gwatanie mwene nĩ ndĩraigua ndĩ mũrathime mũno tondũ nĩ ndĩrabatarĩte kũigua ũguo. By the way last time nĩ ndaugĩte for the longest nĩ tũkoretwo tũkĩigua maũndũ maingĩ mũno tũgoka tũkaheo ndũmĩrĩri
tukerwo maundu maingi magatumakia but riria ndiraiguire Reverend kihunjio kiria arahunjia gya gutumiriria na gya gutuhe hinya na gya gutwaka ngaigua ndikite muno ona kumuhost guku. Thank you muno ni undu wa andu aria mahurite thimu makinjira thii na mbere kumurehe. Mungu abariki sana na he muthuri Reverend urahurire thimu wa kuma USA. Is it USA or UK? Na kaundu karari karito muno na ni njui ni muraririe nake ndikumugweta ritwa no ndakwira ati off camera ni ukumenya na ni arakenire muno ni ciugo irio ramwirire na murakihoya nake ngatika muno ni undu wa undu ucio kuona ati Ngai ni agutumite guku nigetha ukorwo ukihatura mioyo teyo tondu rugano rwake rurari ruritu muno makiria ni ngukugwetera tuma kamera ini ndigukenda gutengura haha ndakanjire we Simon ayo thire kwaria kuria. So I feel so honored na Ngai akorathime muno amen na ugo ra treat ginya eroreri. May God bless you so much. Amen. Na we wa mwanya. Asante. We karibu sana muthenya wa muthi. Asante sana. Ni njui Ngai ni aguturathima kugerera we. Niguo. Karibu sana. Asante sana. Thengio muno Saimo. Niguo. Na mwirori wothe uratwirorera na gututhikiriria. Niguo. Ni ndoka njuritwo ni wega wa Ngai. Ngoro yakwe kenete ni tondu wa kuhonoka. Niguo. Na Ngai kunginyithia haha. Thank you so much. Njiraga andu uhoro wa gukira rucini ukamenya wewe matigari. No ukamenya Ngai ndarikitie nawe. Tondu andu aria arikitie nao matiriho. Niguo. Riu ukamenya Ngai ndarikitie nawe. No ukamenya undu uria mwihokeirio muthi na nduri naguo. Rucio ni ukaugia. Uguo the moment wokira tugu ukamenya Ngai ndarikitie nawe ugacokia tu ngatho onakorwo uria ukoretwo kihoya nduhingeirio wokira tu waigwa ne wakira ugacokeria Ngai ngatho no ukamenya wewe matigari no ukamenya ni ndokira na ndire na kiria ndirendaga hena kamweke ka Ngai ahe uguo niguo Ngai akoragwo andutite njokera ngamucokeria ngatho na ngamwira ena bata nanie na mundu wothe ukirire umuthi Ngai no ndimwire Ngai ena bata nake na nikio okirire. Amen. Thank you muno Reverend. Yes. Karibu sana. Asante. Ni utuhete ciugo cia gutumiriria muno na ngakena muno nani. Niguo. So umuthi ndiwe Ngai arenda ugia ati no ni njui ni tuguthie na mutaratara wa Ngai. Niguo. We karibu muno. Asante sana. Umuthi Simon ndoka. Niguo. Na jokie ngatho tondu o uguo rauga andu ni makoretwo makiyumiria na namba nene muno ni mahurite thimu na ingi ni mokite muno na kanitha-ini na andu mena mathina maingi no kuhitukira kiugo kia Ngai na kiugo kira tumahea kia mwihoko andu ni makenete na ni monete Ngai na uria ngwenda kwaria umuthi ndirenda kwaria uhoro wa kigongona kioraguri ugo uraguri ugoru noraguri norogi maundu macio tondu deliverance iria ngoretwo ngika Saimo andu a Ngai ni ehitire na deliverance iria ngoretwo nie ngika magongona maria ngoretwo ngiruta ni maingi mako deliver andu makoretwo manyititwo uthamaki-ini wa ngoma makoretwo manyititwo na igongona ciogo na ngiaria horo cio ni nyendaga kwaria nanie nigetha ona mundu etikie maundu maria turaria tutiaragia maundu ma gwiciriria na tutiaragia maundu ma kwahatiria twaragia maundu maria mekuo na maria monekaga na mahanikaga no njoke ndutega testimony gakwa kani itanaingira kiugo-ini kia muthenya wa umuthi Simon ndakwirire ndoka show ya mbere ni ndakuhuteirie mukurire wakwa kuria ndaciarirwo na ki na igongona iria ciathamakaga gwitu na ngikwira gwitu tuciaritwo turi airitu atandatu na imwana igiri na gwenda kwariria mundu ndimwire riria ndungata cia Ngai iria itungataga Ngai na manaroho iraria mundu akoragwo very careful tondu maundu mage mekuo na ngirikia kumenya ati ni wega kuhoya na ni himbizaga andu muno horo wa mahoya no ti maundu mothe matoragio ni ihoya itheri ni kuri maundu mangi mabataraga wiki undu o ukihoyaga tondu twakura ri riri ndoka ndakora ndikaire tuka 15 years ri riu ngiuka ngikuraga nginenehaga riu riri mwathani anyumiririo tungata-ini ri tondu ngwiciria ni ndakwirire Ngai ni andungataga na ndiamenyaga wari utungata Ngai ni anyumagirira na ndiamenyaga ni ona kona urikana ngikora my dad oigite ndwaro Mathare thio ndorwo mutwe tondu mwana uyu ndangituika araria maundu na makoneka mwana uyu no atwarirwo Mathare athie ko check up no thutha ucio ri Ngai agituma ndungata gwitu ugituika ti kurora ndwarite ni raini ya Ngai ni raini ya utungata
itanahika ri riu ndio hande muyuthi itanahika ri o hindi to ndari mo ni ndahoyaga na riu no hoyaga no ndi muiritu ni ndahoyaga muno ni Saimo uria ndakehoyaga ndi muiritu tiguo mundu ahoya tondu riu ri hindi ndi muiritu ndiri no ndurangia ndiri na majukumu ndiri ciana ndirarera kugo ndari na wiathi munene muno ndigwa guthikire mathiku iria ingienda gutire mundu wa njora gukira utuko gatagati kwanira ku no riu ri okay mundu rurire ahika agia ciana wagia majukumu mangi riu ndungiringithania na uyuthi waku hindi yo ni ndahoyaga muno na ndirikana gutuko mwe Ngai akinyumirira mwathani anyumirira ri thiini wa compound ya gwitu ri he handu mwathani anyonirie tondu ndakwirire ni ndi wa gatandatu gwitu na ndarora ri ngona aria mari mbere yakwa ri kwari na iretu atano me mbere yakwa na my brother omwe tondu last bonito ni my brother kugo brother omwe ari mbere no mwari thutha na iretu ituri sister ciakwa ri matiahikaga ni mariega you know warora mundu ukarigwo niki ni makinyire miaka ya kuhika ni akorofio kungira ni riu ndorete hau na ni riu hare mundu iguaga atiriri riu no hike ndigwa riu ndikairi tukangihika no sister ciakwa ri kuma first born witu ti muhiku nena ciana igiri hau haitu second born ti muhiku third born ti muhiku na othe guti mundu tari na ciana second born ndagite no third born ni ari utukuma mwathani akinyumirira akinyonia handu na ngitumwo ho kugu gwake ndire mundu ndaririe nake ndathire haria roho wa Ngai anyonirie na ndathie hau ni nderirwo nyumburi hau ni andu ringi ni maiguaga maundu makona tari maheni kana andu makona tari maundu ma gwithondekera stories za jaba riu icio riu nyono nyumu kumenya riu ri ndathikuria ri ndarutire kaburungo kakari na no dio kawe wakire muciare no dio kana wakorereire tope babagi toto twa black revare ndi yake waida ndagitumenya ginya twa green kape babagi kare ka green na thiini kare ka black ndarutari ngithitengera mucie ngita my mom no ne nderi to itikahutio ni mundu gitigani kugo indo icio ciari indo nyingi itegutinda gitarire ciothe haha no ndrenda kwaria nigetha nyingire kiugo-ini kiria Ngai andomite nakio guku umuthi ndaruta indo icio ri o kindu ri mwathani ni andaragiria giki kiigitwo niki kindu kia mbere ndarutire Saimo ri ndarutire tutangari twa nguo nguo citu ciiretu aigana atandatu ciohanĩtio rĩu na manyamu mangĩ nona rĩu ũhoro wogo na arogi ũrĩa mekaga ikohanio na njuĩrĩ ikohanio na magego ikohanio na takataka ũrogi magũrũ ma ciũra ngothi cia ciĩmbu takataka ikohanio tũtangari tũu na hĩndĩ nĩguo roho wa Ngai agĩire igũrũ rĩakwa akĩnjĩra ici nĩ ihiko citũ na no igua ciohirwo tũrĩ anini so ngĩra my mom ici ciarĩ nguo ciao my mom aru tondu my mom ru ni akiwiri ru turi anene no tu twari tutangari twa nguo citu twi ciana koguo my mom ngimura ndukahutie njirirwo gutikae mundu kuhuta tiganie akarora kanje gaka gakire ka nguo ya ng'ania gaka kakire ka nguo ya ng'ania ni arakimenya wega tondu ni aramenya aru ni ciana ciakwa ri ona my first born ri no umuthi oni njwe gakuo gake ikiona ka piece gaga ku gake kiraga ri ni ngomenya ka piece gaka kari kaga ku gaka ka mwana wakwa koguo agitutariria kije ino yari yaku ngimura na ndi ndioho ginya ni ndioho ithuothe ru twakiriho na indo nyingi ithuĩ Saimo gwitũ nĩ twarithagia ng'ombe mũno nĩ igua ng'ombe iria citaga iria kiugo thĩinĩ ng'ombe icio nĩ twarithagia mũno my dad nĩ arĩ na maũndũ maingĩ mũno ekaga no gatagatĩ-inĩ ga tũtangari tũtũ twohete ihiko citũ twĩ ciana rĩ nĩ ndarutire tũcuba twarĩ na thakame na gacuba kamwe gagekĩrwo ruoya rwa ng'ombe gaka kangĩ gagekĩrwo kena thakame gagekĩrwo ruoya rwa mbũri gaka kangĩ gagekĩrwo ruoya rwa ngũkũ kuga atĩrĩrĩ mũciĩ ũcio mahiũ na Saimo no ngwĩre wakoraga ng'ombe ya 250 ng'ombe ĩraita iria rũcinĩ mũgĩũkĩra na ndĩrarĩ ndwaru ĩkomete kiugo yaraganĩtie kwĩte ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mwathani akĩnjĩra ĩno nĩ raini ya mahiũ manyu
gutire mahiu mendagwo kundu kuriku indo nyingi muno cia thiketo itegutinda ngitariria na ndarikia guciruta na ndatario ni roho mutheru wa Ngai uria kuhana ri ngikirwo uria kuria gucitwara niguo ingirwo kuria gucitwara na itikahutio ni mundu ungi na ndarikia uhoro ucio ndatwara kuria ndatwarire ri ni ndathire ihoya ni ndathire kirima ni tondu ni ndaiguire kieha mai mamu ni aririre muno ona njuragia njira no wikite yo no ni ndahetwo thiri ni roho mutheru ndiamwirire no tondu ndonaga riu kumwira no bange kuoya ni ruo tondu Simon ni ruo wina ciana ciaku hau ni ithomire ni irekirie ni irutire mawira itirahika na ni ndiri ndakuhitiria hihi we wikite uguo niguo no wiru roho wa wiru kigongona kiogori kigongona kiorogi no ragurire nyina wakio ni wiru very true ni tondu uria wekite uguo tondu nginya nderirwo no ri na ndacokire ngikimuga thutha ni nderia mai mamu no ri ni wiru tu niguo tondu we ndari na iritu koguo we na kiritu gaka kamwe ni ni akionaga mai mamu airitu atandatu ri mangikihika othe mathie wega ri ndoka na mutumia ucio ne gukireherwo tuito koguo kiari kigongona kia wiru ndathie kirima ndathire thiko 7 na rire ndathire thiko 7 mwathani ni anyumiriire na akinjariria maundu mari maingi muno o mamwe marite gutinda ngikigweta haha na Ngai akinjira atiriri ni tondu ni Ngai ahingurite maitho thiini wa family iyo na ni menyanite nake thiini wa family iyo mwathani akinduma kwi mutungatiri uria andumite kuri we ahoere honoke gwise ndakurigweteire hindi wengiri ngirwo thie na igongona thie na igongona he mutungatiri ucio ni tondu giki ni kigongona kiahandirwo tutikana hike ona no korona ni tiga ni kuhonoka na ni no koingare na kagima kana tondu nuona aya gutiro tare na mwana uyu na mwana uyu na igiri na timohiku mundu ucio ciarire kwao niguo kuona ni gwise tiga ni Ngai kunyenda no gwatharire ri ona ningi akihikire ndina mwana mwathani akinduma kwi mutungatiri ucio ngiruthi na igongona tondu riri ni igongona ria handirwo niguo ni kigongona gia kunyita ihiko kia handirwo nigetha tutikana hike koguo ngirwo thie kuri we na ndimutaririe nigetha atumomorere kigongona kiu na Simon ni ngwenda gukwira igongona rire nderirwo thina rio ndathi na rio he mutungatiri ucio ni atumomorere kigongona kiu in fact okire muci tondu ni ndathira igongona ngithi ngimutariria nake ni ateithitio ni Ngai muno horo wa kuruta magongona agikinjira ru riri ritikurutirwo kanitha tuguthi kwanyu tondu rirarutirwo kwanyu kigongona giki kiorogire kirahanditwo kwanyu koguo ri akinjira ndeke oe thiko ciake cia ihoya ona ni turutaga magongona Simon no tutirutaga oro uguo ni twamba gukona ithui na ihinda ritu na Ngai wiigue hindi ria iguire ahe thiko iria ahoire ri ni mokire ru na ndungata ingi na magitumomorera kigongona kiu ngwenda gukwira njitigirite Ngai Simon kigongona kiu twamomora ni ndahikire mbere ya andu othe muci aria kuru pio to ni maria kuru ne kuru fiu ne madigete na miaka mingi no tetekie kigongona kiu kia momoka ni ndeko hiki mwaka ule ndekirio hiki ndirakwira to ndekire ru kwi Dithemba mwaka ucio warumirire kuma January mathire ginya cio mari na ciana niguo kigongona kiu kia momoka othe makihika koguo ngwenda kwaria njugi atiriri andu ni monaga tari kuhenio andu ni monaga ta maundu maya matari kuo no maundu maya nie njaragia maya ngoro yakwa ngimenyaga mekuo na ngera andu uteithio ria nie ndeithikite naguo tondu tiga Ngai andeithirie gwika uguo no ko tungituraga andumaini na hindi ria ndireciregia uhoro wa uhoro ucio wa miaka iyo ri uria Ngai atuteithirie uria Ngai atwendete uria ndumire kwi ndungata yake negiuka muci gwitu nekimomora kigongona kiu ri mwathani arahire kiugo githiini wa ibuku ria atumwo itangikorwo wina kiurio kwenda kunjuria ndikwenda kwamba gukuria kiuria tondu horo ucio ri ni ndakena muno ona riria woya direction yo gwiciria no roho ugukwaragiria tondu thiini wa platform ino tondu ni heaga andu kahinda magoka makearia ri muthenya wa Saturday ri he mwiritu wokire guku na kiria kiramugia ni kigongona kiu tondu atwitwo shosho wao na heida shosho wao afatia munengere nona sio koragwo ciorogi no rumwiri tu uyu akirega kumania na huma mberiria bara na shosho wao nginya umuthi uyu atwiria munyamaritie
na torugano ru ndaneka rwa maundu macio ni njitikite ngano nyingi muno gukucia maundu macio uguo riria wauga ni ukwaria topic iyo ri ni ndona ni kuri andu maguteithika niguo na andu makuohoka uguo ndikwenda kwamba kuria kiurio giothe ngwenda gucomment uguo niguo twambe tuthikiririe uria Ngai arenda niguo ukwenda thome ibuku ria ngwenda uthome atomo 16 wambiririe muhari wa 16 atomo 16 muhari wa 16 okay atomo 16 thoma verse 16 tuthika hora no problem ukwenda thome na githugu kana gikuyu thomera na gikuyu thomera na gikuyu okay no problem atomo de hau 16 verse 16 ikauga atiriri hindi mwe tugithie haria hahoyagirwo Ngai ni twatungirwo ni muiritu wari ngombo na ni ari na roho wa kuragura uyu ni Paulo raria okay nake ni atumaga ene we meyonere mbeca nyingi muno ni undu wa uraguri wake tambukire hau tukahora uhoro uyu ri niguo nie Simon ngiuka guku ri ndiukaga uguo I know na nie ndiukaga ati onyono ni ndoka niguo no ni hoyaga Ngai na ngera Ngai atiriri kwina mioyo mingi mwathani ikanjirorera very true andu acio Ngai ngamera atia andu acio ngamatwarira ki kugo hindi yothe njuka mitambo-ini ino nie njukaga na kiugo kiria Ngai andumite nakio niguo mandiko mauga atiriri uyu ni Paulo na Sila niguo na metha-ini wa utungata wa Ngai ri kirikaniro kirauga atiriri ati hindi imwe magithi handu kuria kwahoyagirwo tondu mari ndungata cia Ngai Paulo na Sila niguo na mundu wa Ngai kana mundu wina kindu thiine wake ri kana mundu muhoi ri ona akiurura tauni-ini kana akiurura matura ri maitho make makoragwo makirora ka kwi prayer center angiona kana gwi kundu kuhoyagirwo angiona na kugu kirikanio giatwira atiriri hindi imwe tugithi gucari haria hahoyagirwo magicemania na muiritu uyu ri ari ngombo niguo kiugo kia Ngai kirauga na ohetwo ni ngoma ya uraguri okay na mandiko matwira atiriri ene muiritu ucio ri ni meyonagira uteithio uguo ni aria mamuhuthagira riu ri muiritu uyu ri atuitwo ari ngombo ya uraguri na wando makamutua ngombo makariagira ukombo wa muiritu uriku okay kugo muiritu gutiari kwenda gwake mandiko-ini uthio thome wega in the book of Act of Apostles 16 twambiririe muhari wa 16 Paulo magithii ugo me utungata-ini magicemania na muiritu ucio ari ngombo ya uraguri na araguragira andu mbeca iria cionekania andu meteithagia nacio okay Simon ndiukani uyu ni kuri andu mariagira ukombo witu ni kuri andu maturaga maica mega ni tondu wa ukombo witu ni kuri mundu uratwirorera haria na ringi gatagati-ini ka maundu mariageragira ona kana ukombo uria akoragwo thiine waguo andu ni gukena makenaga hindi iria wi kioho-ini fulani witu hindi yo twohetwo majirani airua mami no gukena makenaga airitu wega makioneka no matirahika wari ukombo mutumia ucio ari naguo tondu airitu ake matirahika na kigongona kiria kiahanditwo gwitu ni kiorogi kugu Ngai agituma muthenya mo tondu ni Ngai ukinyagia ukombo muico na hindi imwe Ngai agituma Paulo na Sila magere haria muiritu ucio ari ndiukani uyu Ngai witu niwe ugucagiriria mundu ndiukani uyu Ngai niwe uteithagia mundu ndiukani uyu Ngai niwe ukinyagia ukombo muico mwathani akimenya muthenya mo muiritu uyu tondu ona ukombo uyu ndaraurira okay we ndaraurira ndaraurira andu angi marateithika tondu ni ndaimono na ni ukombo na ni wahinyirie muiritu ucio muno na toguo comment yo wa comment ndo ndakora topic ile twina yo ri githiru ndona cucu uyu arenda muiritu ature ngombo na nigetha atigirwo urogi uyu ri na akiaroge na akiagatigira ngi kugu thiini wa family yo ri gukorwo kwina nima kwina kigongona kiorogi no riu gigukorwo ki generation to generation uyu arikie na akiagatigira andu akanengera ungi Paulo na Sila mwathani agituma magerere handu ni tondu Ngai ni akinyagia ukombo wa mundu muico na Ngai niwe wiguagira mundu tha na ati akigerera handu he muiritu wanyititwo migo
gwata nĩ ngoma ya ũragũri niguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno ona arĩa twĩtainwo nao arĩa makenaga rĩrĩa tũrathĩnĩka arĩa makenagĩra ũkombo-inĩ witũ mũirĩtu ũyũ aragũranagĩra tondũ rĩu ũhoro wa kũragũranĩra rĩ ũkoragwo nĩ ciama cionekaga tondũ ona ũngĩrora mwathani hĩndĩ ĩrĩa aringaga ciama rĩrĩa atũmĩte Musa thiere Firaũni arekereria andũ ake rĩ ciama iria mwathani aringaga nĩgetha Firaũni etigĩre rĩ nake aringaga tacio no cio waringaga tacio no anyita koguo rĩ andũ rĩrĩa monie mũirĩtu nĩ araragũra na ũragũri ũyũ nĩ ũraruta wĩra nĩ marehaga mbeca nĩ marehaga mbeca nacio mbeca iria marehe rĩ ũteithio ũrĩa marehe rĩ wateithagia andũ ao wateithagia andũ ao ũguo gatirateithĩka kairĩtu gatũrĩte ke ngombo karagũre andũ ao matwarithie makari manene andũ ao magĩe mĩciĩ andũ ao magĩe mbeca nyingĩ no ũyũ agatigwo o harĩa ũkombo-inĩ nĩ wanyita ũhoro ũcio mũno tũtore ũrakora rĩngĩ mũndũ nĩ athiĩ na gũkũ mabũrũri ma nanja agakoma tũmagira andũ we no wĩra araruta andũ nĩo marateithĩka mũndũ ũcio agakorwo ngombo kũrĩa arutaga wĩra mĩnoga mĩingĩ tondũ nĩwona we nĩwe ngombo tondũ nĩwe ũraruta wĩra no mbeca icio rĩrĩa arakorwo agĩtũma rĩ andũ magaikaraga maica mega rĩrĩa agoka agakora gũtirĩ onaki koguo Paulo na Sila Ngai agĩtũma mahĩtũkĩre hau o ta ũrĩa mwathani etĩkĩra kũndehe mĩtambo-inĩ no Simon ũmũthĩ nĩgetha mũndũ wĩ harĩa kwao kuohetwo nĩ kĩgongona kĩogo kana kĩa ũragũri mũndũ wĩ harĩa mũciĩ wao ũnyitĩtwo nĩ kĩgongona kĩa njohi ũmũthĩ Ngai etĩkĩra aigue kiugo gĩkĩ nĩgetha ateithĩke ta thimũ harĩ wa 17 tũthiĩ ũkahora 17 tu mũirĩtu ũcio akĩrũmĩrĩra Paulo hamwe na ithuĩ akĩanagĩrĩra atĩrĩ andũ aya nĩ ndungata cia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno ũguo nĩ karamenya na maramũhe ũhoro wa njĩra ya ũrĩa mangĩhonokio mũngĩhonokio mũirĩtu ũyũ rĩ roho ũyũ wĩ thĩinĩ wake nĩ roho wonaga nĩ ũrakũrana na nĩkĩo Simon ũmũthĩ andũ aingĩ morĩte tondũ rĩrĩa mũndũ athi kũragũrĩrwo kana kwa mũndũ mũgori kana wacemania na mũrogirĩ mũndũ ũcio arakorora akamenye nginya kĩrĩa ũrarĩte hwaĩ tondũ nĩ roho wonaga rũciũ rwaku nĩ roho wonaga mũtũrĩre waku koguo mũirĩtu ũyũ rĩ arora ndungata ciake tondũ mapepo nĩ matũmenyaga ũyũ nĩ diviner eni maroho maya rĩ ona nĩ mamenyaga ndungata cia Ngai nĩguo mwarora noguo nĩ amenyaga ũyũ ena ũhoro wa Ngai thĩinĩ wake koguo roho wa mũirĩtu warĩ na ũragũri thĩinĩ wake rĩ rĩrĩa wonire Paulo na Sila rĩ reke njuge ũkĩmanyũrũria tondũ mapepo kana daimono rĩ nĩ kũnyũrũria nyũrũragia andũ a Ngai nĩguo mapepo nĩ kũnyũrũria manyũrũragia ndungata cia Ngai na roho ũcio ũkĩambia kwaria wĩ thĩinĩ wa mũirĩtu ũkĩambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ ici nĩ ndungata cia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndungata cia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ciũkĩte itũũra rĩrĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio koguo rĩ we mũirĩtu ũyũ roho ũrĩa wamũthamakagĩra ti wa ũhoro wa ũhonokio ndatungatagĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atungatagĩrwo nĩ roho wa ũragũri nĩgetha kũhĩtũkĩra ũragũri ũcio andũ ake mateithĩke na mone wega ta ikũrũka hau 19 tũigũre Paulo akũmwĩra ũguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ Reverend mũndũ ũtarĩ roho-inĩ rĩ no confuse nĩ mũirĩtu ũyũ ecirie mũirĩtu ũyũ Ngai-inĩ nĩ gũkena angĩakenire etiguo ndakiathire wow aya reke thome 18 kauga atĩrĩrĩ nĩ 18 kana 19 18 ndũkũrĩkĩtie mũirĩtu ũcio agĩthiĩ na mbere gwĩka ũguo mĩthenya mĩingĩ marigĩrĩrio-inĩ Paulo agĩthirĩka mũno nginya akĩmũhũgũkĩra roho ũcio akĩwĩra atĩrĩ ndagwatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ume thĩinĩ wake o hĩndĩ ĩyo roho ũcio ũkĩmuma Paulo rĩ arĩ mũndũ wa Ngai nĩguo na ũguo tũrauga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ andũ arĩa mendete gũtũgĩrio rĩ andũ arĩa mendete kwambarario rĩ mambararagio nginya nĩ mapepo na matitaũkwo matimenyaga nĩ ndaimono iramanyũrũria koguo magagĩkena nao magathira nĩguo Paulo rĩ agĩkũrĩra roho ũyũ maitho
niguo tondu ni amenyire ti muiritu uyu uraria niguo ni roho ria wari thiini wake woraguri waragia niguo no anyita horo ucio na kuguo Paulo ri agithirika muno Paulo akirakara na kire gitumire Paulo arakare ri ni kuona Ngai wake akinyururio ni kuona Ngai wa akinyururio kuguo Paulo athirika ri akomire roho ria wari thiini wa muiritu ucio akiukuma na ritwa ria Ngai na mandiko matwira o thayo roho ucio ukiuma niguo ukirekeria muiritu uriku ukirekeria muiritu ucio koguo ri Paulo thiini wake akiona atiriri haha ri ni kunyururio ndiranyururio ni Ngai wako uranyururio koguo agikania roho ucio na akiukuma ukiuma thiini wa muiritu ucio nigetha nginya haria ndirenda ri andu maugirie ateria muiritu ucio horirwo haya thii hau 19 tathi 19 riria ene muiritu ucio Ngombo mamenyire ati mwihoko wao wa kuona mbeca ni wathira makenyita Paulo na Sila makimugucururia makimutonyia ndonyo mbere ya athani makimarehe mbere ya acirithania makiuga atiri andu aya ni Ayahudi na ni mararehe ngui itura-ini ritu ni undu wa kurutana mitugo iria ithui andu a Roma tutagirirwo ni gwitikira ona kana kumika nakio kirindi gigiukirira Paulo na Sila kimeke uru no acirithania makiruta watho ati marutwo nguo na mahurwo iboko thutha wa kuhurwo muno magikio njera na murangiri wa njera agiathwo amarangire wega araika arikia kwamukira watho ucio akimaikia kanyumba kana thiini na akiohithania maguru mao na ndungu riu ri mandiko maratwira atiriri kai Saimo umuthi utoni tukoretwo tugiteithia andu aingi muno ri na andu ni mateithikite muno muno niguo urenda kunjira hindi no turaruta andu kombo-ini ni uru tukoragwo tugika acha mandiko marauga atiriri ene muiritu uyu riria monire mwihoko wao no wathira riria monire kirigiriro kiao ni giathira makirakara muno tajira ne kuri andu aingi marakaraga Saimo ria turateithika mona no wateithika makamenya na niguo ndiramutuite ngombo ni kuri andu aingi makenaga hindi ria turathinika ni kuri andu aingi makenaga hindi ria ciana citu iraga kuhika kuri andu aingi makenaga ria ciana citu iraga githomo ni kuri andu aingi makenaga ria ciana citu cihinyiririo ni kigongona kia njohi na matiendaga na andu aingi ni ahuri Saimo tondu ona ndumiriri teno ndiraria no wigue he mundu ungiaria kinyume ni kuri mundu ungimihura tondu ni mundu utangienda ndumiriri ino iteithia andu ihinda riri andu mena mathina maingi ihinda riri andu mateithikite mathinikite muno andu no kurira mararira turamukira thimu cia andu makirira ukagwitu kigongona kia njohi ni gikuraga ciana kigongona kia njohi ni gikuraga thuri uka ciana kwa itihikaga ndicithometie cina madigiri no itihikaga na ni kuri andu matakenaga riria Ngai atutumite platform-ini teno very true nigetha turuti andu a Ngai ukombo-ini andu aya ti agikuyu mandiko mauga ni andu a muiritu makinyitwo ni ruo makinyitwo ni mathogota ni tondu ni mona riu mutu wao ni waitika makiona riu mwihoko wao ni wehera koguo kiria mekire ri ni kunyitithia manyitithire ndungata cia Ngai Paulo na Sila makinyitwo magitwarwo mbere ya acirithania magithie magithitangwo na riu andu acio ni uru uriku mekite andu acio guterunia hari na atungatiri aria ngituka kwari kiugo kia Ngai ni uru uriku tuko twikite kiria gitumaga maigue uru ni riri ni tondu taru aria meroho-ini ucio ri ni makumenya ni tugukura andu etiguo ru makaigua uru makambia gutuhura etiguo na kiria gitumaga matuhure ri mokaga na language ya kuona atungatiri ta me after guteithika muno kana ta atungatiri ta ri mbeca marenda no ndoka kwaria ndumiriri no njuge uu gatagati-ini ga kuhoya ni mathina maria andu menamo gatagati-ini ga kuhoya ni igongona iria ciohetie andu gutire na njira ingi ona iriku ingiteithia andu otiga mundu ekure kigongona ini kirie thiini wakio Ngai andumite mitambo-ini no nigetha njaririe mundu kigongona kiria kiohete family yaku kigongona kiria kiohete ciana ciaku kigongona kiria kiohete muturire waku ona kana ni uhoerwo ni ahunjia thi ngima nako kuria tungatiri me mitambo-ini ni megwitikania nani niguo
ona kana nine nguhoere uthi kwi bishop akuhoere uthi kuria wi iguru muno akuhoere ni kuri maundu mangi Simon maiguago mahoya-ine na ni kuri maundu mangi mabataraga tondu ni igongona ria rugamirio na ni igongona ria handirwo rimomoru. Okay. Na hau niho no nginya rimomoru na hau niho andu aingi marona ta andu Ngai marahenio ta riu nie deliverance ire njikete na magongona maria momoreirie andu ona tiga riu eno show gutangihotekeka niguo kuri andu ingi kurehere haha niguo marute wira mauge uria Ngai amekeire tondu nakio kigongona gitigagiria mundu mbirira-ini kuru Ngai ndatumaneire muiritu uyu agituma Paulo na Sila nigetha moke mamurutio kombo-ini uyu angiahinyirwo ni ngome yo nginya kaburi. Very true. Taruni ni kuri mundu turahoyaga nake last week onako ndigukimugweta no niguo aranjiraga last year niguo arathikire sani yake na arathikire sani yake ni njohi aranyuire njohi aranyua njohi nginya arakua na baba wao arorete o hau aranjiri muthuru wakwa arorete o ha tona kigongona giki kia njohi nikimunyitete migwate aranjira gutire mwana wake ona omwe amathomithagia magathoma makona mawira manene no matigaga mawira ni undu wa njohi. Mundu ewira munene wira aramukira mushara mwega ukona atiga wira ucio ni undu wa njohi koguo gwenda kuga atiriri ni kuri andu maiguaga uru muno hindi ria Ngai arahura mundu wa guteithia andu a Ngai. Paulo na Sila ni wega mekaga na ni gwenda gukuruta we urathikiriria ndomereri eno uhoro wa kwaga gukirira andu aria mareka wega we akondu teithitio gwika wega tiga no utige kuhinyiririo uri ureka wega. Paulo na Sila ni wega mekaga ni muturire wa muiritu uyu matharaga na nikio Ngai aguturie Simon tondu thiini wa platform eno ni uthietwe tukanitie maundu wega muno gatigati ka testimony irarehwa uri ndura mahe kamweke meruturure meiturure ukare ndungata cia Ngai nigetha ciire andu aya atiriri ungika atia nima nona no ukirirwo no wonwo we Simon kore tugiturere ndo muthemba uriku riu ningi onake uramurutire ku na no kirirwo na nginya ngahurirwo thimu ugokirwo no kahurirwo thimu no Simon ngukwira u na njire mwiroreri wothe uratwirorera undu wothe mwega wikaga ndukanatige gwika ni tondu wa andu. Paulo na Sila matiatigire gwika uria mari meke ona manyitwo maikio njera tondu mandiko marauga matwarirwo mbere ya ciirithania mahorirwo menjaga nona riu kiuga giki ndirahunjia no kati mundu ndiragweta kuri andu maigweta mangimeria ndi mugima ni undu wa gwika wega ni undu wa kuhunjia tu ni undu wa kwenda kuhingura mundu ure wi haria maitho ni undu wa kwenda kwariria mundu ure utuitwo ngombo ni maundu ndimwire njira iria ngigera nigetha umio kombo-ini. Paulo na Sila marutirwo nguo makirugamio mbere ya ciirithania makihurwo iboko magicoka makigathikanio na minyororo magitwarwo njera matwarirwo njera niki mohanitio na minyororo andu aya ti mundu macambetie andu aya ti mundu marumite andu aya no mundu mateithitie oria tukite ha Simon tuteithie andu platform eno eture meture muno tondu ni rutete andu ingi kombo-ini ni ona andu aria makoretwo magika kanitha-ini ni andu ateanie ni andu me maruo-ini ni andu makoretwo mbara-ini na ngugoca Ngai tondu thaici makoretwo makiruta mawira makuga uria Ngai amekeire. Simon urahoerwo nginya kanitha-ini ni andu tondu mundu wothe uka aja ndakuonire gwa Simon niguo na nä ndä rakuria ndanagithi platform nyingä no ä no nä ya mwanya tondå nä andå aingä maranja ndakuonire gwa Simon ndakuonire gwa Simon ugakora må ndå å cio tuä ka delivered nginya agä kå hoera Ngai rathima Simon nä gå tå ma tå menye ndungata ä no koguo andå nä mateithĩkä te no rä a tugaga nä atä rä rä tå tiringagä rä ria må ndå nä getha amenye å horo wa ma tå tiringagä rä ria må ndå nä getha å horwo no newe waigua werora hari uri wekora hari uri wona kigongona giki undu tu wa kawaida angi maroka makanjira ni mutungatiri ndikio biu niguo ni ndutaga wira biu ni nyamukagira mbeca no ndi uria ciikaga ndakwira haria indo-ini iria cituri hathikitwo mateni mateni rikana mateni ndamona na matururu mateni macio mohithanitio na takataka nyinge muno mwathani akinjira mateni maya ni raini ya kuha mbeca ciothe cia guku riu inyu muhetwo na njira ciothe ithe ndikura my dad ari mundu wari na mbeca ni ngura gwito kwenda kigongona kia njohi koguo mbeca irio na ciekaga atia njohi
wekora thaka na muthuri urahota kugura ng'ombe icio gitirifo kiu ng'ombe cia goro muthuri wigite ciana ciake wega no ndakwira kigongona kia njohi amukagira mbeca o my dad no ndakwira agoraga ithandũkũ agakinya na kuguru guku nake mai mamo gakinya ringi na kuguru guku ungi riki ya njohi aya no ni wega mundu kwaria ma na kwaria kuria umite kigongona kiu ni kumomorokia momorirwo ni tondu giukite gigatamba gikanyita nginya ciana citu what ta imagine reu baba na mami na ciana makenyua hau hatiri mucie hau he mucie na ni nguteya Ngai tondu kigongona kimatu na ni kiiguaga niguo na riria kiamomorirwo gikimomoka family yo yothe kihonoka na kiumbura Jesu ni mwathani niguo riria kigongona kihiko kiamomorirwo ni tondu mundu ungi onaga tari kawaida ati riu Saimoru ati ukinyagie miaka 40 utari wahika no kogo ni nyenda wikaro ni ndikona thina asa ni ndikona hena thina munene muno thina munene muno tondu wa mbere miaka yaku no irathio no gakigia mwana ri harito miaka 40 ri uthiete wambatite gukinye 50 ri ugikinye menopause mundu wa Ngai ugakigia ruciaro ri ona wakigia mwana na miaka yo ndagagwitaga cucu mwana ucio no agwitire cucu tanjira ihiko ni nyite ihiko ni handira igongona eni angi marahika kihiko kia nina mwaka akahika kingi mwaka kingi na niyo niki kiratuma tondu kigongona kire kiahandirwo kwao ni kiaragia na ndirakwira kigongona ni kiaragia na gituraga kiumite mundu thutha na nikio urona ona wageria kung'ang'ana urakora wi hiko-ini wi kihiko gia 10 urenda kunjira thuria ciothe mena thina we urahikia atumia kibauri atumia ciothe mena thina we niwe wina thina na ni kigongona kiria gikwanyu kihanditwo gia kugutha ihiko nigethona wahika ndukanaikare na giathiirirwo thogora munene na reke ngwire na ni Ngai atuhithe tondu aturehete hatwarie ma nigetha meno ikure andu a Ngai ukombo-ini tondu kuri andu mangikigwa wairu matuguthe mwathani atuhithe na undu wa thakame yake na in Jesus name Ngai atuhithe na ihinda riri no nginya twire andu ma nigetha me makuri ukombo-ini ndinde kwira mundu uyu atiriri ona ndunagirio kuhika wi mugima kigongona kihandagwa andu me ciana tutambaya tuu ndatutamburukia hau ndoria mai ma nguo ici ni ciao arutirie kuma uria mukuru nginya uria munini koguo Saimo wahota kuona maundu mangi uragerera ugeciragia ati niwe mugima niwe mwana kigongona kiahandirwo wi mwana githomo giaku kianyitirwo uri o mwana niguo muturire waku wanyitirwo uri o mwana kihiko giaku kianyitirwo uri o mwana riu Ngai ni atumanite nigetha we urugameirio kigongona kia nduma-ini we urugameirio kigongona-ini kiorogi we ciana ciaku inyititwo migwate Ngai akuohore amen na undu wa kwimomorera na kumomorera ciana ciaku ni kuri hindi Saimo ndahoyagira andu tu ngahoera andu uguo kaka ngahoera andu no gakora fiu ni uhoeirie andu no gatagati-ini ka andu amwe ri waka uti undu urekika nima ona towe Reverend ona ndurie ni andu igana haha mundu athiaga fasting ya thiku 40 no gacoka uri urari tiri undu gwikika ukamena Ngai tondu nginya weima uguo rauga niguo wehinga wahoera mundu no ndarauma thina-ini ucio niguo mwathani anyumirire mwathani akinjira nda anyumirire na mundu mwe ndari kwao kuruta igongona manyititwo kiundu itegutariria tone koretwo gitufuata muno na kuma toruta igongona ru Ngai akimuririkana na kimwika maundu mega mahoya ni mega na ni njaragia muno horo wa mahoya no maundu maria mari mahoya ri undu uria warora wona ti kawaida ri rutaga igongona na ithuĩ Saimo tutikugiririka guteithia andu a Ngai ona kana twirwo ni mbeca turenda tondu tungatiri thiko ici ni marangiriirio thi muno atungatiri ni mahurirwo muno atungatiri ni mahakirwo ndoro muno no we Saimo umuthi ndungihota kwimomorera ndakwira kindu kiria mekire ni riri Reverend tondu ni kuri andu mehananirie na atungatiri ni njuga ni atungatiri niguo mokire makihanania niguo makimenya ino niyo njira iria ngikura andu etiguo na tondu andu ingi niyo heri tukuhuthira njira ino guthukuma akiriguo we riu ukerwo ni mundu otoe Ngai murevio uguo ate kurutira igongona riu andu makiheneka niguo magikorwo mena bitterness magikorwo matirathie haria hagiriire niguo no riu tondu twi haha niguo ni tugutigirira ati andu aya ni mamenya maundu maya na ni moka haria hagiriire niguo na nikio tukumera atiriri niguo Ngai ni ari
na matigari make Simon very true na augire thiini wa Israeli gutire hende gukaga matigari uguo niguo kio kia Ngai kiugaga koguo na korwo andu a Ngai ni mahenetio ona ringi nona ri hindi mundu ucio ehananie na ndungata ya Ngai amomora gutakiro ndungikika ona atia ona ungitwara ona ungithie wirute we wita igongona we uthinju kire kiratuma andu magie ruo na mokirire uhoro uyu muno ni tondu mundu uyu ni ehananirie na arutiro igongona gutiro ndo wekikire niguo no ni ndi ha kuga ni ne joy na maitare na nganja igongona ni rutaga wira Simon ni ndi muira wondu ni ndi muira ni ne renduteire wira I know ni renduteire wira na ni renduteire andu ainge mono ingere ha marute wira koguo ri ni ngwenda kuga atiriri niguo uria wikaga ri ndukanagirereke gwika niguo no nduria ukigwa ni ugwika uteithike ri ndukanagirereke gwika niguo tondu Paulo na Sila ona manyitwo ri ni tondu wa guteithia muiretu wari ngombo yoragurire mathie kuria njera ri mathie na mbere na kuina na kuhoya nima kare ha mahoire nginya mirango ikihinguka aya akireu mahoire niguo tondu mandiko mugo atiriri mathire na mbere na kuhoya niguo na kuina ikugoca Ngai niguo na kuhitukira kuhoya na kugoca Ngai tondu ti uru mekaga Ngai akimaruirira niguo we ukoretwo gika wega thie na mbere na gwika wega ucio amen ne tondu wega ucio no uri kwaririria we wikaga wega kuri andu anyu we wikaga wega kanitha-ini we wikaga wega kuri aria makurigiceirie ndukarigererio ndukarigererio wika wega ucio wikaga tondu rio gakorwo thina-ini wega ucio no ugagutetera wega uria Paulo na Sila mekite wakuruta muiretu ukombo-ini ukimatetera korokoro-ini we mirango ikihinguka hindi o mainaga ri mathire njera magikora oho angi to matiakirio ika niguo oho ucio riria makorire andu ano kuine mari na makihoyaga makimajoini niguo kirekaniro kirigo ngithoma hu kendo thithomere ibuku riu rwethe niguo koro horo ucio niguo na gatagata-ini gakoina na kugoca Ngai mirango ikihinguka niguo gate cio thire cia hingitwo ikihinguka minyororo ira magathikanitio nayo maguru ikihoka igituikanga koguo we uratwirorera minyororo yothe wohetwo nayo ciothe wohetwo nacio igongona ciothe urugameirio ni kuri na hinya wa Ngai uria momoraga no uria ugwithagia igongona icio thi thiini wa ritwa ria Jesu koguo ngwenda kuga atiriri matietigire kugoca Ngai ruo-ini matietigire kugoca Ngai na menjera koguo nawe uratwirorera ndugatige gwika uria wikaga ona kana gukorwo ruo-ini ona kana gukorwo mathina-ini na wega ucio niguo gakwaririria ucio uraga gwika wega tiga nake ena itumi ciake Simon niguo nona ni roho muru mucereire nena itumi ciake koguo we njirere wagirwo ni kugerera nigetha uteithike migerere na ngwire o kuri ona ndungata cia Ngai kwina matigari na aria mamenyete kwina matigari ni mateithikite na ni marateithika na ihoya riakwa ni ati mathi na mbere na guteithika thiini wa ritwa ria Jesu amen arafu ndiuka ni wamenya reverend Saitani angienda uherithike muno ri kana roho ucio muru ri uthia na mbere guguthurithia maundu maria ungika niguo woho nigetha uteithike niguo no gakora riu nginya na nikio koraga ringi mundu ethina-ini biu no ru igwa ndumiriri teno no akomicambia niguo gutire maundu ta macio niguo nona nima ni horo wa tondu roho ucio ri ndurenda ume thiini wa kiho kiu niguo ni wa mbere ni njitikitie atiriri igongona ni rirutaga wira niguo nona hero ibo tuinaga turia kuri tukaga kigongona ni gitumaga andu maume ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire na tondu andu ringi ni riu social media kuma riria yokire ri niguo mundu wothe ni akoragwo na freedom ya kuhingura thimu niguo na kwaria na kuhunjia ukona mundu ni eta bishop niguo na akaratha niguo muno akarira na kigi niguo na akambia kwira andu riu mwike atia niguo rehei magongona manyu niguo na he undu umwe ndamenya angikorwo kairitu gaka ni karahota kumenya Paulo ni ndungata cia Ngai niguo uguo na mundu uyu uretua agikorwo ina roho tocio ri na ithe to wakuhota kumenya mundu fulani agakwira kwanyu ihiko ni cithiraga akiriguo agakwira rehe kigongona akiriguo we nawe ugatwara ukona gutiri undu wekika riu kamena ndungata ciothe cia Ngai ukamena ndungata ciothe cia Ngai na nikiru haria tukinyite Simon twiriri niguo tutikwaga
kuhunjia ngai wa ma niguo tondu handu hothe hena noti ya ngiri original atiaga fake niguo nwanyita na nikio uria tuiguaga tutikwaga kuga amen uria tuonaga tutikwaga kuga tondu ona kana andu ingi ni marahukite angi magetua ndungata cia ngai makahenia andu a ngai muno kungikorwo ni kuri na matigari na mekuo tutikwaga kuhunjia ma ne tondu wa maheni maria mekuo niguo na gatagati-ini ka andu 10 hatiriaga 5 ngai ariguciriria uhoro-ini wa ma nima koguo ni kiria ngohoera mundu uyu ni ngai amuhero wa gukurana tondu andu aya me mandiko-ini roho ngai ugaga atiriri makamenyekana maciaro mao nima taru ni kuri andu aingi na ni ngunyiha muno makoretwo magithikiriria makanjira mutungatiri guguthikiriria oguo ne turaigua roho wa ngai thiini waku amen ona ni ndimerete undu no mundu ucio ni uraruta uira akauga mundu uyu uratwirorera ni makwina mathina ni makwina cioho ni makwina igongona iratufuata na ti andu othe mangikurutira ona kana makumomorere tongorio ni roho mutheru akumererie njira-ini ya ma tondu njira ni nyingi no njira gwikurererekeria mundu we ngai aguteithie withikiririe woigue njira ĩrĩa ũkũgerera tondu na kana kwĩna maheni ta mũthenya ũngĩ ndĩingĩraga ũguo ngerorera mama mabiũ ma wĩna roho wa ngai na wĩna roho wa gũkũrana mabiũ ũgathikĩria ũkaigua wui mahaha ma ndigũkenda kũnjanji maĩ no rĩu mama mahaha ũyũ mũndũ ma aiaiaiaiaiaiai ngoro yaku ĩkaiguĩra andũ tha wakacoka ukarora mundu ucio ni kwanza ndoraga video imwe kai Reverend gacoka ngona comment cia andu oh this is a great man of God wacoka wona karati ira tucietaga gucuria karati ukona andu acio macuririo karati ta mburi ni moke mamioe niguo ukahaha akiriguo ngaiguira andu acio tha nyingi muno tha nyingi ona ni ngoretwo thaini nyingi no ndirerire ngai andu ario kwenda mateithike kuhitukira kiugo kiria ngai urahe platform-ini no ya Saimo ni mwathani ndikwiyaririria aca no ni Saimo ndakwirira raini yakwa ni akuhunjia kiugo kia ngai na kuhunjia uria kiri maundu mau mangi makao moko-ini ma ngai ni womenyaga uria gwika na ithui ni womenyaga uria gututeithia no ni atiriri onako ni turaiguira andu tha na wandu riu ni marigirwo ni atia mathametie kanua okiria kiriuka okiria kiriuka ugakorwo we desperate no ni gukorwo mundu we desperate waigua mundu ni aitani na ritwa ria ngai ugatengera no ugathie ugakirumirira ta muthinji ugakorwo we kagondu kararumira muthinji na gatio niko geka atia gathi guthinjwo ihoya riakwa umuthi ni ati roho mutheru wa ngai tondu ari okuo akirogo teithia we uraigwa ndumirerie no na ni mani ukoretwo ukigwa muturire-ini waku kwi maundu matarathie wega na ni ucemanitie na ndungata cia ngai na ni ucemanitie na andu makoretwo magikuhingica na thutha wa gwika uria wagirwo ni gwika ukona gutire undu wateithika naguo ndoka gukwira ngai ni ukite nigetha akuguciririe agutwarithirie njira-ini iria ya ma nigetha uteithike Paulo na Sila ni kwari na kihoto gia kugera njira ingi no mwathani arekire magere njira iyo nigetha muiritu ucio ateithike kigongona giothe kirugamanite nawe kigongona giothe kihanditwo kwanyu gikia njohi gikia kwaga ihiko giothe tondu niwe oi nie ndioi ndakuhoera ngai angiro kuhingura maitho nigetha ndungata ire mukoro mugithi kuri cio itondu ndungata kuri na ndungata Saimo kwina matigari tiothe riu mundu gwitwo Elija ri hende akinyire muico akiona nabia barita mari aingi muno na akiona ta mekumakira na makiona ni moragire nabia ngai muno Elija akiona atigwe wiki na agithie handu agikoma na kira ngai kwenda unjurage na ndukanareke rucio njukire tondu nie no nie mutigaru ekemwira we mundu mukigu muno kira okira kwajerirwo okira rie no nyue thabarĩ yaku nĩ ndaihu mũno na agĩcoka akĩrwo ndĩna ngĩ nĩ 700
kana ngiri mugwanja matari methahia kana matari methahia ndoka kwareria mundu muhenie ni anafia maheni ndoka kwareria mundu muhenie eni niguo okamena ndungata cia Ngai ciothe ona kore mundu ngihingurira uguo aigwa ne nduga ndemaiguaga ana kana nume Saimo wa Saimo ni ayo raturehere ni tondu wa maruo maria wagereire ni tondu wa mathina na mbara iria ugereire Ngai erire Elija atiriri okira no tige urimo niguo tawe mutige ni kuri nangi matethahitie nditigeirie matethahitie matare mainamira mihianano ndoka gukwira ndungata cia Ngai itire hindi igathira Ngai ndari hindi akeninira asa Ngai ndakeninira tondu ewe ndo na andu ake Saimo Ngai evata na andu ake na nikio atangitikira othe methobocanie ndangitikira othe metukanie no nginyetigerie eni toguo atigirie Paulo na Sila niguo ni Ngai ni iguaga uru muiritu ucio agithinika muiritu ucio ukombo-ini na nikio tumire Paulo magere njira iyo nigetha mamuteithie koguo ndoka gukwira Ngai akuhe kumenya Ngai akuhingure maitho Ngai akuhe roho wake mutheru nigetha kuria guothe urithia gutwara mathina maku utheri wa Ngai ukumurikagire utheri wa kigo kia Ngai umurikagire makinya maku no ni Saimo ndinama andu ni Ngai ni guteithia andu nie ni nyonete niguo miaka ĩrĩa ngoretwo tungata-inĩ Ngai nĩ ateithĩtie andũ ake na ndĩna magongona nĩ magoithagio andũ matarahikaga makahika andũ mataraikara ndĩona kũhika ti thĩna rekanya njuge hau kũhika ti thĩna niguo aca harĩa maitũ rĩ marutaga ciana kũ marutaga ciana kũ kũrĩ arũme koguo mũndũ ũyũ no arendeka no rĩu rĩ arendeka na njĩra ya kũhũthĩrwo ahũthĩrwo ekĩrwo ndarĩ agatigwo na ukoraga iritu ni muiritu muthaka biu muirita icio itu ndirakwira acio itu na ruo ngimona ni mariru ni ritwega no gakora manginya ukarigwa atiriri ugikoraga Reverend muiritu nginya ni muthaka kana mundu rumesa wa nginya na mbeca niguo na ndari ukarigwo niki mundu uyu ni mwega akirorwo niguo no arume no maramwenda na maramwenda nigetha mamuturio kombo-ini nigetha nyina wa ciana icio turi ariraga mami aturaga ariraga oragia Ngai kadagwikiri atia o kinya riria Ngai ahuthirire kumenya niki kiriaga kiria kingi koguo ndauga kuhika ti thina ona no uhike no korwo kihiko kiu gitirauma hanginya hari tondu wathi kunina mweri umwe kigongona gikarugama wathi kunina mwaka umwe kigongona kire gikarugama riu no kimomorirwo nigetha muturire wa mundu urugame na ndoka kuga ni kuri na Ngai urateithia andu ake kwina Ngai wetigeirie matigari mandungata ciake mathinjiri Ngai manabii na uhoro wa unabii wekirikaniro-ini na uhoro wa kumenya ama na maheni turi mamenyaga naki niguo maciaro very true niguo mwathani ariria kiuga tondu hindi ya Elija ri gwakire na nabii Bali na kwari na nabii ma niguo na Ngai niguo ugire ati no anabii akwa na nabii aria methi muri mamenyaga na maciaro very true muri mamenyaga na maciaro koguo ri rekei tugie na ugi wa kumenya rekei tumenyage na turorage maciaro eni na witikire roho wa gutongoria na witikire roho mutheru gutongorie tondu andu no maikarire mwiri-ini Saimo matitongoragio ni roho mutheru ni makagai ai ni rimwe ndiruragira maundu ngehumbikania ngakoma ni kuona uria andu mahenekire na matirona ndakwira no wetikire gutongorio ni roho mutheru Ngai ni ari na matigari na ni ihinda ria muico na ni ihinda ria marigererio no mundu wothe ukuigwa ndumiriri ino aikare raini-ini ya roho wa Ngai nigetha muteithie na mutongorie na muonie njira iria kugera tondu njira ni nyingi muno njira ni nyingi iragerwo ni andu niguo koguo tutigutiga kuhunjia Ngai tondu ni murahenio inyui Ye tindira kuhenirie niguo aca ndakwariria ngororete wega nie ndikuhenetie na ndikwaga gukwira ma tondu ni urahenirio atirire no nginya uhenio ona uhenio maita 10 ndu makoretwo mayuka kanitha-ini uraigwa mundu akindarira kanitha iria thiete ndungata iria cemanĩtie nginya ngona tarĩ we wĩna thĩna ona mũirĩtu ũcio ũrarĩ haha anjĩrire kanitha iria thiĩte gwĩka deliverance rĩ ona anjĩrire Saimo gũtirĩ mũhunjia wa ma tondu
mũndũ athiĩte kũrĩa hunjia rĩothe anene atia na ndarĩ ateithĩka no nĩ ndamwĩrithĩtie atĩ gũtirĩ mũhunjia wa ma nĩ harĩa ũthiĩte harĩa hatagĩrĩire na ngĩmũria atĩrĩrĩ angĩkorwo roho ũrĩa ũrakũgia wathiĩ kwĩ mũhunjia wĩna roho ta ũcio rĩ roho ũcio nĩ akũhota kũwĩingata agĩingata ũthamaki ndũngĩũkĩrĩra ũngĩ ndũngĩũkĩrĩra ũrĩa ũngĩ na nĩguo na andũ acio makoretwo magĩũka kanitha-inĩ maranjĩra ndagĩte gũkũmenya tene nĩkĩ wagĩte gũkagĩthũra itene nĩkĩ ndagĩte kũmenyana nawe tene nĩkĩ ũgakora mũndũ akĩnja thĩna ũyũ ũthĩnĩtie mĩaka 10 thĩna ũyũ ũthĩnĩtie mĩaka 20 na nĩ ngũnyihana njuge Ngai amũkĩre ũgoci nĩ andũ arĩa othe arateithia niĩ njagwo tondũ Ngai caimo ndamũkagĩra ũgoci na mũndũ ona angĩkũhũthĩra na njĩra hana atia mũcokerio ũgoci koguo ndĩ mĩtambo-inĩ ĩno inyuothe mũteithĩkĩte tondũ nĩ njũĩ nĩ mũranjĩrorera na no mũkuona ndũmĩrĩri ĩno tũcokerie Ngai ũgoci tũtiĩ kuga Reverend Jane reke itwĩre Ngai witũ amũkĩre ũgoci no ndoka kuga atĩrĩrĩ tũtiĩkirĩka tondu nĩguo roho wa guoya nĩguo ũrarahũka andũ makauga ũrĩa mahenirio nĩgetha ndungata iria cia Ngai ciama igwe guoya cigwe guoya ciage kwaria tuguoyohe twage kwaria nĩ tũkwaria maĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ na andũ arĩa Ngai ekwenda kuohora gũtũhĩtũkĩra no ekũmohora igongona iria ekwenda tũmomore no tũkũmomora na nĩ egũtũhitha na nĩ egũtũtũria muoyo na andũ ake nĩ megũteithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũirĩtu ũcio agĩteithĩka andũ makĩrakara mũno kũrĩ andũ twĩtainwo nao mendaga rĩrĩa twĩ ngombo cia njoi rĩrĩa andũ maciana citũ irakoma mĩtaro rĩrĩa athuri aitũ marakoma mĩtaro aririkana ũrogi ũrĩa arutĩte wĩra naguo ai acoka igwa wĩinũkire rũcinĩ agakena mũno tondũ andũ aya nĩo makenagĩra andũ aya nĩo mateithĩkaga kĩrĩa gĩothe kĩarutagwo nĩo marĩagĩra no ndoka gũtangatha mũthĩ Ngai nĩ atũmanĩte nĩgetha gũtiramakania no ũrakenera ũkombo ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo no ndagũtangathĩra na Ngai nĩ egũkũruta ũkombo-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen thengiũ mũno Reverend na he ũndũ ngwenda andũ manyite ugire ndũkanone ngiri fake wĩcirie gũtirĩ original nĩguo ĩyo fake yumĩte nĩguo yumĩte harĩ original akĩrĩguo another thing ingĩenda gũcomment ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩũndũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ no wega andũ mamenye atĩrĩrĩ andũ arĩa rĩngĩ matũthiagĩra rĩ kana mathiaga rĩngĩ gũthũkia kĩhiko gĩaku nĩguo biacara yaku nĩma nĩ mathiaga ngarama ĩtiguo ngarama nene nĩguo na mũndũ ũcio ndagĩkoma nĩguo atonete na ndũgecirie atĩ mũndũ ũcio athire ngarama oro ũguo na ithuĩ hatirĩ maũndũ marĩa athire namo kũruta magongona ka igongona rĩrutagwo moko matheri akĩrĩguo gũtirĩ igongona rĩrutagwo moko matheri nĩguo na ngwĩciria harĩa andũ mahĩngĩcĩkire mũno rĩ tondũ ona ũngĩthikĩrĩria andũ aingĩ arĩa mathikagĩrĩria ndũmĩrĩri ici rĩ maugaga atĩrĩrĩ tondũ Jesũ nĩ aikire thakame nĩ ũndũ witũ rĩ gũtirĩ igongona rĩngĩ tũrabatara kũruta nĩguo no tũgĩgĩtua kũrora maũndũ mangĩ rĩ na ithuĩ tondũ tũgĩthiaga kanitha nginya mĩhothi nĩguo aruta icunjĩ cia ikũmi tũgeka maũndũ marĩa mangĩ nĩguo kora akĩenda gũthondeka igongona atĩ nĩrĩ maũndũ ma magongona nĩmo mathirire nĩguo no rĩu kĩrĩa andũ mekire rĩ ngwĩciria nĩ kũhũthĩra njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩguo niĩ hakwa niĩ mwene nĩ nyonete results cia gwĩtĩkia ũndũ ũcio nĩguo tondũ na he handũ hakinyaga ũkaigua atĩrĩrĩ nĩ waiguithĩka rĩngĩ he ihoyo ũrahoyaga ũkaigua rĩu nĩ waiguithĩka he ũndũ ũngĩ ũrabatara gwĩka more than nĩguo ũkĩrĩte mahoya nĩguo na Ngai nĩ ateithagia mũndũ ũgakora nĩ wanyita kĩndũ na ũgathiĩ mbere ya Ngai na ũgakora ũndũ nĩ wekĩka nĩguo na nĩ ngũhoya tu Ngai ateithie andũ aya na amahe roho mũtheru nĩguo roho wa gũkũrana na matige ũrimũ tondũ andũ aingĩ mena ũrimũ mũingĩ mũno aigua ndũmĩrĩri na nginya ndwambĩte kũmenya nĩ nakũ nĩ wambirie gũikia mahiga nĩguo ta njĩra ũrimũ ta ũcio nĩguo na wĩ thĩna-inĩ ũguo Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa ciugo icio uga Reverend atĩ tũtigũtiga nĩguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararia akĩrĩguo no menye andũ aingĩ mararia rĩ kaĩ no ko nĩ ũthamaki-inĩ ũrĩa ũngĩ akĩrĩguo rĩu marenda kũhũra ndũmĩrĩri ta ici nĩguo mahotane nĩguo andũ mahinyĩrĩrĩke no nĩ ithuĩ tũgũthiĩ na mbere kwaria na tondũ hatirĩ handũ twoka haha twakwĩra atĩ ruta igongona rĩa kĩrĩa thiĩ tũrehere ona hatirĩ handũ Reverend akwĩrwo mũrehere nĩguo nĩ ndũmĩrĩri akinyia rĩu we wĩ mũndũ wĩikare thĩ wĩthuthurie hau hangĩ wĩtuĩre cira nĩguo nĩguo nĩ ũhoro wa ma nĩ ndakena mũno nĩ kiugo kĩu na nĩ njũĩ he rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ ng'ondu ciakwa nĩ ciguaga mũgambo wakwa
Uguo ng'ondu ciothe cia Ngai nĩ cikuigua mũgambo ũrĩkũ? Ũyũ. No iria citarĩ cia kũra citikũigua. Ya kũra no ya kũra nĩguo nĩ horo wa. Na Ngai no agakĩmateithia no makamenya ma. So God bless you so much. Amen. Na nĩ ndakena mũno nĩ kiugo kĩu. Nĩguo. Na handå na niĩ ndĩraiguĩte ta ndĩrathiĩ ngĩgondereraga ũhoro-inĩ ũcio rĩu wa gwĩka atĩa nĩguo wa kũruta na nĩ ndaigua nĩ ndarahũka nĩ ũgĩikara mũno ũtakũigua ũndũ ĩĩ niĩ ona niĩ he handũ maũndũ maya mahũrĩtwo mũno nginya ngonaga tarĩ kũhenio tũrahenio ai o wathi gũthikĩrĩria handũ hunjia maratinda mũkĩra andũ mũrute mau nginya niĩ ngĩona warora comment kona ngani twĩhĩngĩcaga no nawe wakĩmenya wacoka warora thutha ũkona atĩrĩrĩ na nĩkĩ hĩndĩ fulani ndekire ona na Ngai akĩndeithia kana nona ũkagĩa na ciũria rĩu rĩrĩa wahunjia kĩhunjio kĩu rĩ nĩ wariũkia ũndũ thĩinĩ wakwa na njĩra nene mũno mũno nĩma na njuge Ngai wa muoyo akũrathime mũno mũno amen nduĩka he maũndũ ngĩkiuga tũtanarĩkĩrĩria nĩ njũĩ ndũngĩaga ũndũ wa kũrĩkĩrĩria nĩguo niĩ no njugirie atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri ĩno ndoka nayo ngũhetwo nĩ Ngai na ũhoro wa kwarĩria andũ mũndũ atuĩrie kĩgongona kĩrĩa kimumaga thutha momorere to nginya ũke kwĩ Reverend Jane very true asa to nginya ũke kwĩ Reverend Jane ndera mũndũ ũyũ ahoe Ngai na roho mũtheru wa Ngai amũtongorie na ndamera kwĩna ndungata cia Ngai tigarĩte kwĩna matigari ma ndungata cia Ngai iratungata Ngai na manaroho to Jane ũngĩmomora asa Ngai nĩ agũtongoria ona kwĩ mũndũ ũngĩ ni tondu matigari ma Ngai mekuo na oguo ndauga ni ati ni ngwaria ringi na njokere tutikumaka na tutikuguoyoha ona twahurwo ona twikirio mahiga tutikumaka taru ona ale maikage mahiga ri ungicoka mundu ucio na thutha murorere igongona iri mumite thutha ni nyinge muno akoragwo hana kionereria gia thina na ni ndiconoka ngiuga uguo fiu na gacoka gera andu atiriri we wona warega kwirutira igongona ri no urarutirwo nima ni urarutirwo we ni ukuigwa ruo we ni ukona ni mutungatiri urateithia we ni ukona tari ndungata ya Ngai guteithika no ureka atia no urarutirwo ruo na wagiru ni gukorwo rugamite na utuike muruti wamo nigetha kuria makirutwo we waruta ya Ngai rikagutharĩria koguo ithu ni Ngai ugututumite nigetha tukwaririe na nigetha tuguteithia hari ungiona hatarathie wega ri either ni kuri uthiega kanitha either ni ndungata ya Ngai ingigutuma kurio bora ni ukorwo na roho mutheru wa Ngai wa gutongoria na gukumurikira na kuonia hari ungigerera koguo tutigutiga kwaria uhoro uyu utuko na muthenya nginya ria Kristo akaguranĩrio uria mwambĩrĩria wa wĩra mwega thĩinĩ witũ na niwe ukaũrĩkĩrĩria koguo gutire mundu saimo ugatu stop kwaria utwaragia gutire murogi gutire muragori gutire muhoi ngoma ukarugamia utungata uria Ngai ekirite thĩinĩ witũ ona ngigatuhingira njira Ngai arithondekaga njira na tugakorwo ni tuona kamwe kega kwari kigo kia Ngai to niwe watuheirie uhoro uyu na ni uhoro uyu Ngai aheire ri to baguteithia andu akwa riu ri no thika hunjirie gwakwa family thie gwakwa God mutumia niguo ndungatire kunjirithia waciene ni atika ndimwitage bishop nyumba mandiko marauga niguo kou ni njeke jukumu iria ciikogwo ni mutumia niguo na koguo tondu kiugo giki ndithie kuhunjia gwakwa nyumba ri onako ni tugukigia na ka fellowship onako ni tugukiaria na tuhoe ri utungata uria munene Ngai ahete ri ti wakwa ndi wika ti wakwa tu na aria tuciaranĩirwo ni wa thĩ yothe Ngai ahete utungata wa thĩ yothe mundu wothe wigukuhi na wikuraya aigua ndũmĩrĩri ĩno rĩu Ngai we amuteithie gwĩtuĩra matua manjĩrĩria kwenda kugerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen wow thank you muno Reverend utanarĩkia no nginya tuhoere niguo na no nginya nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makwenda kwaria nawe niguo na mangĩenda mũhoe nao na mangĩenda gũcerera kanitha-inĩ niguo na nĩ ngwenda umahe namba yaku ya thimu niguo no mahe directions icio ciothe na no ndakena muno haria wagweta your husband I know he's a bishop uguo ni ndiramenya twina cover niguo nene muno riu tutingĩtigĩra ũndũ wothe riu ona warĩkia kwaria haha warĩkia kũhunjia na maũndũ macio waria I know you have wĩna cover nene muno uguo tutingĩtigĩra na tutikũmetigĩra nĩ tũkuga ũguo na niĩ nditigĩraga ona hanini tondu turahunjia Ngai uria uturaga twina ma angĩkorwo Ngai ucio nĩ ateteire Paulu biũ maikio koroko mirango ĩkĩhingũka atĩ nginya mũrangĩri arutĩte rũhia eyũrage tondu rĩu nĩwe ecirĩtie rĩu oho othe nĩ mora you see ithuĩ nĩ tũgwĩtigĩra hatuwezi ogopa tutigwĩtigĩra
tondu twina ngai munene ni ngwenda mahe namba ya thimu no mataririe kuria mangikuona mithenya iria wonekaga coke mahoere coke de mahoere ni ndakena muno Simon Nyembe gucokeria ngatho cia mwanya niguo na gwire ni wega muno hamwe na producer witu ni mutunyitaga na njira njega muno na mugatwitikiria platform ino tuke twariria andu a ngai aria mendumaine nigetha moke utheri-ini ni Simon muingirie list-ini yakwa ya andu aria hoyagira kana ndikirima kana ndi kanitha-ini Simon ndimugwetaga na maritwa manyu mbere ya ngai na ngahoera mitambo no nigethe iture muno ni njitagwo Reverend Jane Wachege ndungataga ngai kuria Githura 45 na kanitha witagwo God with us in Holy Spirit Church tondu kwena andu makoretwo makinjuria Reverend kanitha witagwo atia kanitha witagwo God with us in Holy Spirit Church haria Githura 45 waruga reri uthima kinya manini ukinye ka petrol station getagwo Vane petrol station wona wakinya uhurire thimu tondu turi hau ni ngukuoya na ni ngoragwo no tungata ku every Wednesday kuma thaa 4 cia rucini o nginya thaa 10 cia hwaini kana haria roho mutheru wa ngai gukindeithiria every Wednesday andu aria me miene ukaitwaranirie ukaituhoe na njokerie ngatho ngai andu ni makoretwo magĩuka na njira nene every Sunday ni tukoragwo na Sunday service kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 9 cia muthenya na kukuria headquarter ku bishop witu akoragwo haria Rothimeto Girls ni ngoragwo no tungata ku every Thursday ndungataga Rothimeto na andu aria me Kikuyu andu aria me Ngong andu aria me Kabete andu aria me na kuguothe mundu ngenda kuonyana kana twaranirie every Thursday ni ngoragwo ku na ngoragwo ku kuma thaa 6 nginya mathaa ma hwaini na Sunday service bishop witu ni akoragwo ku koguo namba yakwa thimu ni 0757 ungenda kunyita tuhoe kana ni undu wa direction ya kanitha kana undu wothe ngai ngiguteithia wa gugika wega na kunyitira ministry ni njeru muno Simon kanitha ucio wa Githura-ini mweru muno mundu ungiteithio ni ngai gwika wega na njira ya ngai ngimuteithia nayo namba yakwa ni 0757 950 772 0757 950 772 thengio muno na hau no gwete o hanini ndu ni twamba kuma kihunjio-ini riu ni hakwa ni ndita Simon kana ti ha Reverend ministry ya Reverend ya Githura-ini njeru muno na ni atutariirie nginya uria okire ku na agituhe rugano ruothe ungithiorore video ya mbere ria twekire na Reverend ni uguthikiriria rugano ru na ndiari njani huthu yari njani nditu na ni haha ni riu njaragia ti Reverend ni njugauga atiriri tikirai tunyitirire ministry yo tondu na ithe tokwo andu marathi na makohokera kiu ni kigongona ngai arahandire hau na aragerera through ndungata ino ya ngai nigetha andu mohokere ku tokorwo riu wendu kire na mathina ta macio turagweta haha wisa wa ngai ni akurathimite na ni uraerewa maundu macio mothe twahunjia tondu maundu macio Reverend ahunjia ri tikuga ati ni andu othe marataramamenya ni kuri andu maramenya wega piu na ni kuri mundu ona aigwa kihunjio kiu ona ndangithicana nakio ona no video ya gushare na mundu ngai ni akurathimite ungenda gu support kigongona kiu ungenda gu support kanitha ucio na njiro yothe ni ndo nyingi muno cirabatarania ku ti indo nyingi muno no riu wakihurira Reverend thimuri ni agugutariria kanitha ucio ni mweru muno no ungenda gushare no mwaria na Reverend ku direct niha ungithii na ndauga hau tiwe waria ni ndaria no kumwihoya tu ndamwihoya tondu kinyuthi ndeta ngiona ko tuma na hau nja wa kamera ni angianjira wesa imutia kwa muno no nginya angiaria uguo na njugi u to muhakari gu maundu macio mothe ndakiaria ni kwi mundu uri ukuigwa wina murigo ucio tondu ni kuri mundu hihi ungiuga wiciria nikio Reverend agukunjagia message iyo hapana ndakwira ucio na ti undu wake ni undu wakwa no ndungata ino ya ngai ni ndathimite muno na njira nene muno na ngaigua fiu ti theru ona ni no nyende kugerera platform ino ngai amutumanire tondu nake ngai ni amutumire platform ino nigetha andu mohoke na andu maguciririo kwa ngai na macokera-ini ya ngai nginya aria marorite macokera-ini ya ngai uguo nani no hoe tu ngai amutumire ndungata cingirugama nake nigetha kigongona kiu kirugame tugathiaga kuu tukagoca ngai andu magathiaga kuu makahoerwo waigua ni ukwenda guthie fasting thiini wa kanitha ucio gathie ugaikara thiku ciaku cigana ona to ni njwire bari ndagakuingata na tuthie tukuritie ministry yo nigetha
nake onake Reverend agakigia na hinya tondu onake agigithiaga hari agakora woi guko ndokia gutire ki mundu ni acokaga na thi mundu ni mundu uguo ni njui uguo ndari uguo ni njui Ngai ni akumukia na ndauga ni andu aria makuigwa mena murigo ucio message yo ti andu thereke njui so Reverend Ngai ni agwika maundu mega na ni njui ni agukumanira amen ni ngwenda uhoere andu aya amen nigetha turikiri niguo ndakenere ituhoe asante Mwathani ni ndagutia na ndagucokeria ngatho hwaini mwega wa umuthi thengio ni gutindania hamwe na ithue kuma ririo twarahurire twina mana tutire na nganja ati wina bata na ithue na ndurikitie na ithue na nikio rekiretwo ne muthenya ungi mweru wa umuthi watutindia na watumenyera ritwa ria kurira ugocwo ndagutia na ndagucokeria ngatho ni gutuhe kamwe kega kagakwaria kiugo giaku Ngai wa aria me muoyo kuri andu aria matuthikiriria na aria wenda maigue kiugo giki giaku ndakwinyihiria ni tondu wa ndumiriri iria wahenjuka no thiini wa mitambo ino ni tondu ni ukinyeirwo ni na kiha ni tondu wandu aku uria mathiereirwo na uria mohetwo ni igongona miturire-ini yao igongona ciogo na uraguri na ciarogi ikarugamio miturire-ini ya andu aku Mwathani ihiko ikanyitwo Mwathani mawira makanyitwo miturire ya andu aku ikanyitwo magathukumaga na matirona uria mareka na mbeca ciao tondu ni kuri roho wa wiru warugamire ukioha mbia ciao itikana mateithie no riu ni ukinyitie ihinda kuhitukira platform ino ya Simon Mwathani nigetha urehe ndungata ciaku iria witigeirie na nigetha ciariria andu aya uhoro wa ma nigetha imonie njira na nikio ndakinya ndomereri ino ukuhete ya kiugo giaku thiini wa ibuku ria atumwo 16 kiume ndomereri ino thutha Mwathani uteithie andu aku aria meruo-ini aria me thina-ini aria me mbara-ini aria me menyamaro-ini aria mohetwo ni igongona cia nduma witikire kumateithia na kumahe roho mutheru waku na kumatongoria Ngai wakwa nigetha igongona icio ciothe imomorwo na igwe na ciege hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nayo platform ino ndiri hinde ngarigano ni kumihoya eno etomete tukinyira ndora mekuraihu na aria megukue ukiro mituria Ngai ukiro toro migitirite Mwathani ona Simon wagekora mbara-ini Ngai ni tondu wa kurehe andu aria rehaga haha ndahoya ugiteri waku Ngai ndahoya umukave Mwathani hamwe na aria marutithanagia wira na oguku wega waku na tha ciaku imaigane mature miaka mingi Thaburi 91 muhari wa 16 otuike igai riao mature moyo nginya maiganie thiini wa ritwa ria Jesu mundu wothe waigua ndumiriri ino roho mutheru wa Ngai mume thutha nigetha muteithie no mutongorie nigetha ndumiriri ino tondu kumite kwi Ngai etuike kiguni na etuike uteithio miturire-ini ya andu aingi ni ndagutia na ndagucokeria ngatho Mwathani tondu njo ni uguthi na mbere na kwariria andu aku na ni uguthi na mbere na kumateithia utatu-ini waku mutheru Ngai roho na Jesu Kristo ariwe Mwathani witu nikio twahoya amen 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 amen. Thank you so much guga Ngai wa muoyo murathime amina na mugie na utuko mwega na Ngai wa muoyo muririkane na mucerere asanteni sana njoke nguririkanie we muciari wi hau we muyuthi wi hau we wi hau na no wende gukorwo ukimenya maundu megie video shooting and video editing in short ni video production twi haha ni undu waku na guku ngwiraga maundu maya tutikurutaga ati nigetha ati tukorwo ati muno ati ni ku benefit tura benefit namo na ni njuaga undu ria ndekire ni ati ni tondu ndanona mayuthi mokite guku magoka guku tukarutithania wira namo mundu agokaga train kaundu kau ona dia gatangathaga ha by the way ni andu aria tu manginyagira makanjira ni marenda guthoma production ngimateithia ati ngamera moke guku magathoma no kona mundu ni athie na agakorwo ni enyitirira ni agia na handu hake ni athie ni ambiriria maundu make ni ambiriria kuoya video ciake ni ambiriria kuona guthondeka platform ciake na mundu ucio gakora riu ona atarari wira riu ni ahota kuyandika na ni undu wondu ucio ngiuga atiriri ndiritangathaga haha mundu uri gukorwo we interested actually ona dihotaga kwa accommodate andu aingi no andu aria mahuraga thimu maria mbere taru he kihinda kiraikarite itanamba kugweta undu ucio ndiragwetaga undu ucio muno tondu ndai na students aria ndirai nao na utonde mararikirie riu ni gukorwo ngi accommodate agi o anini tingi aria maguka amakuhura thimu maria mbere tumahe chance iyo moke guku mathome undu ucio na maarikia mundu athiiri wa kiambiriria muturire na ni undu mwega muno uyu undu wa kuhota kwiyandika na aikorwo wi hau ringi wina mbeca no hote kurihira mundu kana mwana waku uguo ni ndarigwo ria ngika this is a ino ni field ina maundu maingi muno na ndigwiciria mundu no ahote na kothi teno tuhurire namba iyo ya thimu 072433
3313 na wagituhurira nitugukuhe mitaratara yothe na maundu macio mangi. So karibuni sana na nitumwendete muno. Asante. Nona hare wambiriria ni hau uguo wambiriria haha na mwana ungi nona ni mukawa uria turatwiraga andu turatumiraga mukawa niguo uyu na ni mukawa munene muno wakiona naginya weketwo rugiri wa thitima. So this is a very serious investment. Very true. Actually wandu aya ri akire mbeca makore na maitho kwanza riu andu aya me haha kwanza we direct opposite. Yes. Na ngwire haha tigarite cia ithathatu tu just 6 of them na title deed nicio tukwanagia twi wabici icio kunyitite na producer ngucia ni agicionania na tuge ati title icio title cia mugondo wothe ni rikitie kumwa na toro uguo ngwire ati broti cia ithatu citigarite ri guti cingi tukomongerera tumetwo title ni cirumire aca tukomera aikomone hetuko na mweke ucio kanda ira mbeca hindi iyo ri tuko tukimoderia 399,000 peke yake for the last 6 plots that are remaining. Tumwira ati tukumoderia na 399,000 kuri muhuri wa cash. Yes. Now installment inclusive of title deed. Installment 3 months for 50. 6 months 499. Yes. Riu haha nginya mundu uyu kana nginya hingurirwo gate. These are karia gukomena bahati. Tigoka wingira gate uguo. Aca. Nakana bacio tucikirite mugondo na Golden Dream othe na muirige ni wekete ati rukuda tugira thiini ni tuko tukiona maundu maria meguku thiini maria makoretwo magithii na maria makoretwo magithii na mbere one uria andu macenjetie guku thiini nigetha mundu one araigithia kuria marimite nona kungi nona neighbors nona mukawa hindu twamaragiria tukamera kindu kiroka nona hari hena structure nene muno iroka ni eno na Rami. Yes. Na mugondo tugite ni wiki vandini ndeke jana kuma Matu town no hutetie farafara ya Rami. Yes. Na tuga guko ni Machakos County mwana wa Matu and Matu is the one of the fastest growing. Na tuma haha tuko tugithi kure mwana wa Masinga Joy Gardens Masinga no yokiria Masinga level 4 hospital. Yes. Finally, we are here in Joy Gardens Masinga. Yes. The latest project. Yes. Yes. Na ino rajiria ni bei ni ya kukata. Bei karibu na bure. Not only the latest but it also has a very good offer. Ina offer mo kari muno na murori ni akiona ru final tu ko guko. Nikendera saimo girigana na itanaini. Only andu no ri ne matina itheru yoko na mabitie kuiriga niguo riu wagithie wega no riu ndure ungeragia ha director ri ni neighbors aria mathiurukirie handu ha uyu ni neighbor ucio ni neighbor yes neighbor mugondo wothe yes farafara igathiurukirio wothe thiurukirio neighbors na to riu nginya to neighbor nginya aigithia niguo wirora maundu maria mambiririe kundu guku amatina itheru na niku aratinangia uguo director igana na 99 brought ya 50 by 100 inclusive of title deed gutiri igi ona emwe no maita maingi andu mariga gwatiriri mbeci wona twaruta ri kana kiuri kiria muigithia yuragia atiriri ngumenya ati kana ndina madaruta ngirigana na 99 ndikuriha mbeca ingi nikio turi haha twina Saimo nita director tigutuma tumanire tugithio twirehe because information ino gutiri mundu ungihota kumiujuga niguo gukome contaminate niguo contamination tumeka hindi ya Science Congress riu information iyo ni kuga atiriri ngirigana ria 99 ri ni true niguo offer no tia ihinda irihu ni offer ya kajuge andu a mbere mirongo 30 people the first 30 people nicio tuko tukihana offer eno ya 199,000 koguo no very soon tuko tugicoka horo 250,000 na installment 20